Muthenya wa kana mweri wa 10 matanya makwa ati ni mukirire o wega rucini rwa umuthi na ati Jehova Ngai ni amurathimite. Ni tabarira ya Kimuri ino ni ceceni ya Inooro TV. Muthenya wa umuthi njamba ya wira gĩathĩ nĩ gĩũke nĩ gũcere nĩ gũcere biũ na tũkwamba kũũria atĩrĩrĩ, imbalance of trade hau tũkũranagia nawe haha tũtanagĩkĩrwo tũtanagĩtuo famous nĩ famous kũreherwo kamera ko SGR mbeca icio ciakombeirwo Kenya nĩ kahũa gaitũ twacenjanirie nako rĩ tũtingĩrĩ mbere mũno na macani na macani na matumbĩ na njũa na gardania na gardania na bao no igire indo no ciumire China igoka Kenya. Twagĩrĩirwo rĩu nĩ gũkinya handũ ha rĩrĩ hatĩ ona ithuĩ no tũtware no na ĩria no itũ na kĩrĩa kĩnene tũkoretwo tũgĩtwara nĩ brain drain tũgatwara na protest na andũ marathiĩ andũ maranegena ti atĩ marathiĩ tondũ wa wendi tondũ na ĩria ĩno kũratuĩka gũtanathiĩ mũno rĩ nĩ gũkorwo kwĩna MCA mũ China na kengwĩre na nĩweka wega nĩ kuga ũguo tondũ he handũ na haha igũrũ kĩrĩrĩcua gĩkĩ handũ mena mũkawa wao makomaga na hau thutha restaurant nĩ cigana ona wathiĩ mbirũ yandĩkagwo na gĩcaina na ũkaheo gatoci nĩ ũĩ nĩ gatoci nĩ haha hau no akamenya he handũ hangĩ na haha ĩ ndakorire kũu nĩ kwao kũu nĩo rĩu no kĩũria tũrageria kũragia koguo mũthenya wa ũmũthĩ maiko ndĩrenda kwaria gũkoretwo kwĩna siasa na nĩ wakĩona twĩna atongoria na mũhũri wa biacara tũranie siasa ciũkaga atĩa thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ cioka rĩ maũndũ ma ũhũri wa biacara wonjoria mĩgendere ya andũ rĩ nĩ ĩkoragwo ĩrĩ ta mũtugo. Mũgeni ũyũ witũ mũthenya wa ũmũthĩ twĩna Mwangi Mbogo. Mwangi Mbogo we wĩra waku ũrutaga andũ gũkũ ũgatwara China nĩ njũĩ no ũtwĩre hanini. Karibu sana thĩinĩ wa Kimuri Inooro TV. Thengiũ mũno. Njĩtagwo ũguo mwaigua Mwangi wa Mbogo na ndĩ kambuni ĩtagwo Epic Business Tours na wĩra ũrĩa tũrutaga mostly nĩ kuoya andũ a biacara tũkamatwara China makagũra indo makarehe Kenya. Koguo ũcio nĩguo wĩra main ũrĩa tũrutaga. Wĩra nĩ mũthũku kana nĩ mwega? Wĩra thaa ici nĩ mũthũku mũno tondũ andũ mena a lot of uncertainty nĩ ũndũ wa elections. Koguo wĩra wĩ thĩ. Koguo nĩ andũ maraikara wait and see. Nĩ wait and see, matiramenya nĩ atĩa gũgũthiĩ no tũrakĩhoya nĩ gũgũka wega. Okay. Ningĩ twĩna Mũmbi Ng'aru ũrĩa mũmbunge thĩinĩ wa East Africa Community gũtirĩ kũroka mbunge ĩngĩ tondũ twathurana geithia erori a Kimuri Inooro TV na hihi kwa njĩra nguhĩ thĩinĩ wa mabũrũri maya maitũ kana nĩ Rwanda kana nĩ Tanzania kana nĩ Burundi kana nĩ gũkũ gwitũ Kenya mwaka wa gĩthurano mabũrũri macio nĩ magagaga harĩ maũndũ ma kũhũra biacara. Thengiũ mũno Njenga na Waihũra nĩ kũririkana kũnjĩta rĩngĩ nĩ njokagia ngatho nĩ njũĩ nĩ ũnjĩtĩte maita mangĩ ta merĩ ũguo na hau mbere na ndironekaga no rĩu nĩ ndakwĩrire nĩ nguoneka tondũ ndirarĩ hakuhĩ na ndĩrarĩ na mũrwaru. Okay, pole. Na nĩaimĩte thibitarĩ rĩu e mũciĩ. Njoke njokerie eroreri a Kimuri ngatho. Kimuri nĩ popular ndiũĩ kana nĩ mũmenyaga nginya arĩa marĩ nja nĩ meroragĩra. Mũrĩ nĩ kĩbindi kĩega mũno rĩmwe maugaga twĩ popular nĩkĩ? Moigaga mũrĩ relevant. Aya relevant na Gĩkũyũ ĩtagwo atĩa? Nĩ ũkũnjerera rĩtwa rĩu no igĩrĩrĩki harĩ mũrorere wa maũndũ atĩ nĩ mũbalancaga wega no rĩmwe nĩ maranogete atĩ nĩ mũreta ateti mũno magoka makanogia andũ ndũĩ kaba kũiyũrire ndigua tuge ũrĩa tũraigua na kũu thĩinĩ wa Kimuri kana harĩ nyũmba cia mohoro nyũmba cia mohoro mothe no na inyuĩ no kũhingo mũrarehete ta maita merĩ ũguo na nĩ mũraruta wĩra mwega na especially kũruta rĩu andũ meciria mehere ũhoro wa politics mamenye atĩ thutha wa politics Mũndũ no arĩinũka hagĩe na irio ekũrĩa, mwana no arĩthiĩ thukuru, ũrĩhaga nyũmba no arĩrĩha. Koguo maũndũ macio nĩ mekwenda gũthiĩ mabalancĩtwo wega mũno. Kĩũria kĩu wanjũria kĩa ũhoro wa politics na mwaka wa ithurano gũtuĩka kũ affect maũndũ maingĩ to biacara mabũrũri-inĩ nĩ ũhoro wa ma. No rita rĩrĩ especially gũkũ Kenya na Uganda biacara ĩrĩ thĩ mũno. Ona Tanzania ĩroneka ĩrĩ thĩ tondũ gũtirĩ kũndũ gũtarĩ na maũndũ mao ma politics marathiĩ na mbere. Okay. Nĩ ndaigua ta wahaca ĩ ngũkũ nĩ kwambĩrĩria na niĩ wa introduce mũgeni ũcio ũngĩ ndiatuĩke nĩ niĩ ngũkĩmũgweta. Thengiũ cio nĩ Madam Mũthing'aru. Twacokia ngatho. Faith Gitau nĩwe woman rep na kaunti wa Nyandarua kuma wathurwo ndũkĩrĩ wagĩũka na nda maiko andũ aya marathurwo makariganĩrwo nĩ. Congratulations. Congratulations. Thengiũ mũno. Na nĩ njũĩ nĩguo mamwe kwendaga kũmwĩra. Thank you. No nĩ ũĩ Faith nĩ mũrata wakwa mĩaka mĩingĩ na ararĩ mahoya-inĩ makwa in a very special way. Na nĩ ndakenire mũno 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 ona rĩrĩa ararũaga mbara nginya cia igoti niĩ wĩra wakwa nĩ gũturia maru. Tondũ na nĩ warũa gĩaku kĩauma kũraya ta tĩri wa kĩoro. Nginya maitũ akandũma maitũ akanjũria Faith rĩ nĩ wamwĩrire congratulations nĩ mũririkanĩtie atĩ nĩ tũgathiĩ gũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa harĩa twahoeire nake. Koguo ndĩna thirĩ ndĩrarĩ na thirĩ wa gũkwĩra ũguo. So karibu sana ũgeithie erori a Kĩmũrĩ rĩu ũrĩ mũmbunge hĩndĩ ĩyo nĩ gwetha wethaga gĩtĩ. Thengiũ mũno Njenga na Waihũra nĩ ũndũ wa kũnjĩta gũkũ na no nyende kũmũmĩrĩria kũmwĩra atĩ Kĩmũrĩ nĩ kĩa bata nĩ tondũ nĩ gĩthomithagĩa andũ mũno na kũrĩa gĩcagi. Aingĩ makoragwo nginya ta rĩu mĩkawa-inĩ makĩrora mũkũrehe kĩ tondũ ũrĩa mũmeraga nĩguo manyitaga. Ũguo Kĩmũrĩ nĩ kĩega na nĩ mũraruta wĩra mwega na thengiũ mũno njĩrĩga gũkũ itarĩ mũheshimiwa rĩu ndĩ mũheshimiwa no Faith o ũrĩa no Faith o ũrĩa mwĩtĩkio ũguo Faith ndacenjagia ũnene ndũkũingĩra kĩongo Ndakwĩongerera mũcara ndikwĩongerera mũcara no wongererwo ndũkũraga ndũngĩkĩrera gĩkĩro nĩ mũrongereirwo nĩ ũkĩre. Thengiũ na thengiũ mũno nĩ kũndehera mũtumia mũrata wakwa wa mĩaka mĩingĩ mũno nĩwe ũndutĩte siasa gũkorwo itarĩ na guoya gũkorwo atĩ nũmĩrĩre kĩroto gĩakwa nĩ mũtumia ũyũ na nĩ wa hinya. Thengiũ mũno. Ũhoro ũrĩa mwatwĩtĩra gũkũ nĩ ma biacara ĩthĩ ta rĩu nĩ ndĩrarĩ kũndũ thoko mũtumia ũmwe aranjĩra aragũra indo agaikara ona thikũ 3 mboga ciake itagũrĩtwo nyanya ciake itagũrĩtwo ona karati itagũrĩtwo. Ũguo nĩ kĩeha kĩnene mũno na nĩ ndĩrahoya maũndũ maya mothe twĩnamo macoke thutha witũ nĩgetha bũrũri witũ ũthiĩ na mbere. Na ũrĩa mũhũri wa biacara nĩ ũraigua nĩ kũhiũ? Nĩ kũhiũ gũtirĩ na mbeca gũtirĩ na circulation ya mbeca na mũndũ ũrĩa wendagia kiosk kũrĩa thĩ arũgamagio nĩ mwarimũ ũrĩa ũrarutana kũu tondũ mbeca ciumaga mũno mũno arutani-inĩ marĩhwo nĩo mahotaga gũthiĩ kiosk kana makarĩha tũũndũ tũu. Rĩu ũkĩona sector ĩmwe ndĩrĩ na mĩcara matirĩ na mbeca maũndũ nĩ goro mũtheri. Mũtumia ũcio wa kiosk kũrĩa na wa mboga na arĩa angĩ othe maũndũ mao mothe marũgamĩte ũguo. Ũguo bũrũri ũyũ no mũhaka tũhoe Ngai mũno maũndũ maya twĩnamo macoke thutha witũ na nĩkĩo ndĩrathurirwo niĩ ta mũtongoria nĩgetha ndathiĩ mbunge ngarĩrĩria maũndũ marĩa marahinyĩrĩria Wanjikũ kũrĩa macinani. Maikona kaunti tukwetie na gavana ũmwe ngĩũka akanjĩra atĩ matirĩ maraheo mbeca thĩinĩ wa makaunti na macaĩte mũno rĩu ndiũĩ kana nĩ makatima no akĩnjĩrire na mũrie atĩrĩrĩ mbeca citũ ikoima treasury rĩ Kana hihi iragirio tutiga nyite itemi harĩ ciaca iria iroka. Iria igũka. Nĩ ũhoro mũnene mũthĩ tũkĩarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ ũteti na wonjoria. Mũthenya wa ira nĩ tũrarorire o hanini ũrĩa maandamano mareka thĩinĩ wa mataũni matiganĩte, na tũrakĩigua ũrĩa gũkoretwo gũgĩthiĩ na mbere, ũrĩa biacara cikoretwo igĩthiĩ thĩ. No nyingĩ tũkeyũria atĩrĩrĩ, naguo thĩinĩ wa bũrũri ũyũ rĩ, tũririkane ona tũkĩhũraga mũno nyingĩ, tũririkane ũrĩa kũrathiĩ na mbere Uganda. Nao marĩ ona mĩcukacuka kwĩna kambeni ya kuoha ribbon cia red kĩongo kũu, nditimũrano ĩrĩa ĩratimũranwo kũu nginya makahũrana bunge thĩinĩ. Koguo rĩngĩ nĩ twagĩrĩirwo nĩ ona ithuĩ rĩngĩ nĩ kwĩrora ona Burundi. Ĩĩ, coka mwena wa Burundi, ũrore Burundi nakuo andũ othe aoregani hakuhĩ othe amwe me under house arrest, acio angĩ ona matiramenyekana kũrĩa arĩa nĩ morire thĩinĩ wa Burundi. Ingĩra Rwanda, na nĩ njũĩ nĩ bũrũri wendete mũno Rwanda thaa ici. Ũhoro ũrĩa wĩ igũrũ mũno nĩ atĩ opposition leader mũirĩtu wa mĩaka 34 35 nake nĩwona nĩ gũtwarwo aratwarwo njera. Nĩkĩ? Nĩ ũndũ wa kũregana na mũthamaki ũrĩa ũrĩho. Nĩwamenya arĩ na under 1% ya kura. Ona nĩagiririo nĩagiririo kũrũgama, nĩagiririo kũrũgama na nĩ wagĩire 1%. Nĩ ũyũ ũcio ũngĩ, ũyũ popularity yake yarĩ iga igũrũ na ngwĩciria kũrũgama. Ingĩra mwena ũyũ ũngĩ wa Tanzania, Tanzania nakuo Magufuli na abunge ake nao kwĩna mũcukasuko tondũ kũratuĩka nake nĩathanire na gĩthũri mũno. Kũratuĩka abunge a Chadema. Kwĩna ũmwe wĩrega kũhũrwo rithathi nyingĩ mũno ona arĩ gũkũ thibitarĩ. Na nĩ ndĩroragĩra, ũngĩrora YouTube no ũhote kũrũmĩrĩra maũndũ maingĩ ũrĩa marathiĩ na mbere. Coka ũingĩre ona kuo Tanzania ĩyo, ũingĩre atĩ mũini wothe ũraina akaina areganĩte na mũndũ ũgwĩtwo Magufuli nake thĩna-inĩ. Koguo warora coka ũingĩre South Sudan nakuo kũrĩ ona mĩcukasuko yao ĩyo ĩtũraga kuo, na tũtirĩ tũrona kĩhonia gĩa kũndũ kũu. Koguo rĩngĩ ona tũkĩ hũraga mũno nĩ twagĩrĩirwo nyingĩ gũcokagia meciria tũkarora. No kĩũria kĩnene, na nĩ njũĩ nĩ ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere internationally na thĩ ici ingĩ, Kenya na mabũrũri maya mangĩ twĩha? Kenya rĩ nĩ bũrũri mwega mũno. Niĩ njugaga atĩrĩrĩ, njarie hakwa, ona ũngĩndĩha ngaikare bũrũri ũngĩ ndingĩikara kuo. Gũkũ nĩ mũciĩ na nĩkuo nyendete mũno. Na rĩrĩa ũkũigua ngiuga hana hatirathiĩ wega rĩ, ti gũkararia ndĩrakararia, ndĩrenda kwagĩre mũno nĩ ũndũ wakwa na arĩa angĩ mekuo na ciana citũ na iria iratwĩta cũcũ na arĩa angĩ magakorwo kuo. Ũguo wagweta mĩthukathuko nĩ ta ĩrĩ kũndũ guothe, na nĩ wega tũrore history ya East Africa atĩ kũrĩ hingo mĩaka ya 80s mabũrũri mothe mahanire ta ta marĩ rungu ya kĩama kĩmwe. Gũkĩgĩa na thĩna wa mwanya, gũkĩgĩa na dictatorship, gũkĩgĩa na coups cia mĩthemba. Ningĩ andũ multi-party ĩgĩũka na bũrũri ta wa Rwanda ũgĩthiĩ ihinda iritũ mũno nĩ ũndũ andũ mirioni 1 gũkua na mĩeri 3 ti ũhoro mũnini. Rĩu ningĩ andũ makegwatia na okorwo nĩ constitution, mabũrũri macio mothe nĩ ta mathire through constitutional review ya multi-party. Rĩu rona ningĩ tũthiĩte full circle, tũracoka oho o harĩa twambĩrĩirie warora wega. Na ngwĩciria woni wakwa nĩ atĩ twaga gũtuĩka kĩabu ona ithuĩ Kenya twahota kũrora o njĩra ĩyo ĩngĩ mabũrũri macio mangĩ marorete. Na nĩ ũiguaga ngĩgweta mũno ũhoro wa tyranny of numbers. Tũngĩkorwo ithuothe tũingĩrĩte kanitha ĩmwe, atongoria a mabũrũri macio mothe Marĩendaga mũndũ o ũroiga ũrĩa we ekĩte wega. Ũririkanaga inyuĩ mũrĩ anini mũno. Harĩa mwarĩ hingo ĩrĩa kweragwo juu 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 zaidi zaidi. Na juu ĩyo ĩkĩrehe thĩna mũno. Nĩ ũndũ ũcio warĩ ho nĩwe twanyuaga nĩwe twarĩaga wathiĩ toro nĩwe ũrahota ũhoro wake. You know, gũtirĩ ũndũ ũngĩ tuoĩ. Na arĩa marĩ mbere kũregana na ũhoro ũcio na nĩ mareganĩte naguo ihinda iraihu na ingĩ nĩ macabĩte nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio. Rĩu ningĩ twahana ta tũracoka hau nĩ kuonania nĩ tũriganagĩrwo narua mũno. Tũriganagĩrwo narua mũno mũno mũno. Twĩ ta bũrũri. Twĩ ta bũrũri nĩ ũndũ na example icio ũraheana rĩ iria irekĩka maitho-inĩ maitũ o tũkĩhenagia atĩrĩrĩ okay tũkeĩra ti kwĩhenia no nĩ ndirikanaga hingo ĩyo tweragwo Kenya is an island of peace. Mwatua kwaria rĩ mũkerwo tarora kũna ũrĩa gwĩ kũũru tarora ũrĩa mũriganĩtie mũtigatũtware hau. We don't want to go compare na the worst. Twetherei mabũrũri mathiĩte na mbere tarora Singapore. Ndona kũu nĩ kũraihu mũno. Kũu nĩ kũraihu mũno tigagai gũtũtwara kũu. O gũkũ Afrika rĩ kũrĩ mabũrũri ũngĩthiĩ Rwanda ĩyo ũragweta rĩ in fact competitor wa Kenya in East Africa nĩ Rwanda. No kũrerwo no Rwanda ĩyo kũrerwo kwĩna forced peace. Reke ngwĩre andũ rĩ marĩ democracy yayo na gũkũ tũtiramĩta democracy na arĩa mamĩta tyranny of numbers makerwo gũtirĩ ũndũ maramenya. Ũngĩthiĩ kũu na nĩ njũĩ nĩ ũthiĩte rĩ ũthome history ya bũrũri ũcio rĩ no wone kĩrĩa kĩratũma mathiĩ ũguo marathiĩ. Rĩu na ithuĩ rĩ nĩ ũndũ ona ithuĩ no tũgereire ihinda-inĩ iritũ rĩ tũtikae gwĩtĩkĩra gũcoka na kũu tũrore njĩra ĩrĩa ĩngĩtũteithia kũ move forward. No ririkane Njenga na nĩ njũĩ nĩ mũrĩ athomi mũno gũtirĩ bũrũri ũngĩ thĩinĩ wa Africa ũrĩ na gatiba ta ĩrĩa twĩ nayo gũkũ Kenya. We have a good constitution. Rĩu mũndũ akiraga akoiga ti njega mwena ũyũ mwena ũcio anga ũhana nĩ very expensive. Try ignorance nĩguo ũkamenya atĩ nĩ more expensive than anything else. Ona kũhana ũguo Kenya no bũrũri wakwa nĩ ndĩwendete mũno na ndingĩtĩkĩra gũthiĩ gũthamĩra kũndũ kũngĩ. Waria ũhoro wa tyranny of numbers. No nyende kuongerera hanini Njenga njuge I think Kenyans our level of tolerance is quite very high tondũ nĩ wonaga kwaumĩra kĩũndũ andũ manegenaga thikũ igĩrĩ ithatũ magacoka makaririkana biacara ciao magacoka biacara-inĩ ciao whereas mabũrũri macio mothe twagweta nĩ mathiĩte through very hard times. Andũ acio nĩ moĩ no macoke na kũu anytime na ithuĩ nĩ tũthomaga you know sometimes you learn through history na nĩ tũthomaga ũrĩa gĩthĩna kĩrĩa ta rĩu Uganda Tanzania nĩweyo Rwanda nĩweyo mathiĩrĩire ũguo ithuĩ Kenyans level itũ ya kũmĩrĩria maũndũ na gũcoka maũndũ-inĩ maitũ nĩ very fast na nĩkĩo tũtakinyaga hau hagwĩka atĩa hagũkorwo atĩ no tũrue tuona maũndũ nĩ marathiĩ ũru o ithuĩ no ithuĩ twĩranaga haha tũtikũgera njĩra ĩno tũkũgera ĩno ĩngĩ na nĩgetha tũgĩe na thayũ Kenya itũ. Kenyans nĩ twendete bũrũri witũ biũ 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 nĩ twendete maũndũ maitũ biũ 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 na nĩkĩo ona ndagĩka ta ĩno rĩrĩa tũraria ũhoro wa biacara gũtirĩ mũndũ ũtararĩra akauga narĩ korwo maũndũ maya me mbere itũ no matweherere tũcoke na thutha macoke na thutha witũ twĩke biacara citũ tũrũgamie bũrũri witũ wa Kenya. Aingĩ maroria atĩrĩrĩ atĩ kũngĩeherio inyuĩ ambunge inyuothe mũngĩeherio mũcokio raia tũtuĩke tũtirĩ ateti gũtirĩ ongorwo nĩ hau haitũ tũheo civil hau hangĩ mũheo sub chief mũheo mũthuri wa itũra na tũcoke tene twehere tondũ kũratuĩka inyuĩ nĩ inyuĩ mũkuĩte mbũri tano rũmena kwaria ũru kũhũrithania na kũririkania andũ atĩ niĩ ndĩ wa rũrĩrĩ rũrũ na ũrĩa ũngĩ nĩ wa rũrũ. Na nĩkĩo ngenaga ta rĩu ithuĩ twathiĩ mbunge tũtigaga ruga citũ ona kũu nja, tũkoragwo twĩ kĩndũ kĩmwe. And let me tell you, ona korwo no tweherio, ona hĩndĩ ya Jesu no kwarĩ ũtongoria. Bũrũri ndũngĩthiĩ na mbere ũtarĩ na atongoria. Ona hĩndĩ ya Musa rĩrĩa athiaga kũhoya kĩrĩma-inĩ, agĩikũrũka kũrĩa thĩ nĩ akoraga kamũndũ getagwo kori kageretie kũgarũra thirikari yako. So maũndũ maya ti ithuĩ tũrambĩrĩria kũgarũra thirikari ya Musa. Maũndũ maya ti ithuĩ tũrambĩrĩria, mambĩrĩirie tene o hĩndĩ ĩyo ya tene. So what ũrĩa twagĩrĩire gũkorwo tũgĩka right now, tondũ ũcio wanjũria ndũngĩ happen atĩ ithuĩ tweherio atongoria, nĩ kũgeria kũ manage temperatures, political temperatures citũ iria tũrageria gwĩka atĩa, kũruta. Tondũ no ithuĩ tũraruta temperatures. Na rĩu rĩrĩa tũrambĩrĩria kũrumana, rĩrĩa tũrambĩrĩria maũndũ matarĩ na njĩra, no ithuĩ tũra raise temperatures icio. No ithuĩ atongoria a bũrũri tũcokaga tũgacĩka atĩa, tũgacicokia thĩ. Atĩrĩrĩ Michael, twĩna professor nĩ tweroreire, ũngĩona mwena ũrĩa professor ikaraga na ũrĩa njikaraga hakwa hena TV nene mũno. Na ngwĩciria ira kwarĩ Monday kana ira, na kũrarĩ na mũteti ũmwe wa kuma mwena wa NASA na ũrĩa ũngĩ mwena wa Jubilee. Tũkĩũria atĩrĩrĩ, mũingĩ nĩ mararora, ndigũtinda ngĩmagweta, no ndamakorire makĩnyua cai harĩa, marĩtie wega mũno, mathekete mũno, mathekete mũno. Ngĩririkana 2005 ngorete mũtigaire Otieno Kajwang' na Mheshimiwa Koigwa Wamwe. Ngĩũria Mheshimiwa Koigwa Wamwe, nĩ ũkũririkana uma gwa kũrutwo maitho nĩ Orie Rogo Manduri na kĩbeti mũkĩrũĩra ũhoro wa gatiba? Kajwang' agĩtheka mũno akiuga atĩrĩrĩ, nĩ mũingĩ ũkoragwo ũrĩ mũkĩgu, ithuĩ tũranyua cai ha. That was 2005. Na rĩu ũguo ndĩraria ũhoro wa NASA na Jubilee rĩ, nĩ kiumia gĩkĩ. Nĩ tũgũkoraga harĩa VIP. Toka harĩa VIP. Ona ta rĩu ũmũthĩ rĩ, Muma mũtigũkorwo na ithuĩ tũtiuma harĩa na Wanga haha. Ndamũria atĩrĩrĩ, ũrĩa ũitanagĩrĩria maĩ, ndamũria atĩrĩrĩ, wathiĩ gũtũhũrĩra kũ? Akwĩra wathiĩ gũtũhũrĩra kĩ? Nake anjũria mwathiĩ gũtũhũrĩra ha? Ndamwĩra tũtikahũrane mũno, tũige temperatures in moderation. No nĩ mũkũrũa. No twauma na gũkũ nja rĩ, tũrĩ arata. Wanjikũ nĩ arĩmenya atĩ nĩ kũmũrĩithia mũmũrĩithagia nyeki. Nĩkĩo na ithuĩ twĩkuo atongoria, twathiĩ kũrĩa tũkamera atĩrĩrĩ, kana atongorio, tondũ atongoria atongoria nĩkĩo twathiĩ. Ta rĩu ira ndĩrarĩ kũndũ ngamera mũtikamake, maũndũ mothe me in control. Nao tondũ matũthurire matũhe magatwĩhoka ithuĩ, twathiĩ kũmarũgamĩrĩra. Wanjikũ ũrĩa ndamwĩra ũmũthĩ nĩguo aiguaga. Ta rĩu ndathiĩ kũrĩa gwitũ ngamera horerai, thirikari in order, Uhuru in total control, mũtikamake. Ũguo noguo mekaga, ũguo noguo mekaga, tũgathiĩ na mbere. Au no nyende kuongerera kaũndũ atĩ Kenya ũguo mauga ĩtũrĩte ĩna thayũ, na koguo andũ aingĩ Kenya matirĩ mamenya mbara. Countries icio thĩ icio ingĩ ciothe mauga kuma Rwanda, Uganda, andũ acio manarũa, na nĩkĩo ona kũruta Rwanda right now nĩ very peaceful. Koguo ningĩhoya ateti aitũ, ũguo mheshimiwa arauga tũgerie gũ cool down the temperatures, tondũ bũrũri ũyũ nĩ witũ, na ũngĩakana nĩ ithuĩ othe tũgũcafa. So I think the appeal ya andũ a biacara nĩ atĩ politicians from both sides of the divide matuĩke more considerate na tũhote rĩu. Ta tũrĩa atĩrĩrĩ, wauga ũtwaraga andũ China, ndokĩra ũmũthĩ ndenda gũthiĩ kũgũra tũindo China, ngoka ũtwaragwo wa Gĩkũyũ? Ndoraga andũ a kabira ciothe Kenya, ndidiscriminataga. O mũndũ wothe ũngĩenda gũthiĩ either kũgũra kĩndũ China kana gũteithio, he andũ makoragwo mena project, ũgakorwo wĩna project nene na ndũrenda kũgũra gũkũ Kenya, nĩ tũhotaga gũgũteithia tũgeka outsourcing, ĩtagwo outsourcing. Ũkagũra indo nyingĩ ũgekĩra container na tũgagũteithia gũkũrehe. Ratio 1 to 10 nĩ kwa igana ũtwara? Of course, tondũ ũkĩrĩ na ngata. Of course in the business community ya Kenya rĩ, no njuge 60% andũ arĩa ndwaraga nĩ Agĩkũyũ. No andũ aya ũkĩmatwara rĩ, 40% ĩyo ĩngĩ nao marĩ oho. Marĩ oho. Na andũ aya gũkũmekĩra ndege marĩ o hamwe. Ngũmekĩra marĩ o hamwe. Na andũ aya magĩũka gwaku wabici marĩ o hamwe. Marĩ o hamwe. Relationship ĩkoragwo ĩhana atĩa? Nĩ njega mũno. Andũ a biacara tondũ we rely on each other. Tondũ ona wewe mũgĩkũyũ ũrenda kũruta wĩra, ũrarehe indo nĩguo wenderie andũ othe a Kenya. Ndũrehe indo nĩguo wenderie Agĩkũyũ anyu. Koguo o mũndũ no nginya twethe thayũ. Tondũ ona ũrenda kũruta biacara, ndũrarehe biacara wenderie o andũ a kabira yanyu. No nginya ũrehe indo wenderie a Kenya othe. Koguo no nginya tũikaranie na thayũ. Personally ndathomire Gĩthumo, ndathomire thukuru ĩtagwo Maseno. Koguo nĩ njũĩ gũikarania na tribe ciothe. Kuma Mũjaruo, kuma Mũgĩthi, na wathikĩrĩria andũ from the grassroots. Andũ matirĩ thĩna na andũ matirĩ thĩna na each other. Politicians ngwĩciria nĩo maincitaga andũ magatũma andũ marũe. Hena kaũndũ maiko ngwĩrĩre kwĩyũria atĩrĩrĩ, atĩ gĩtũmi kĩa tũrorota mũteti rĩ, nĩ tondũ siasa cia Kenya itirĩ ciatuĩka issue based. Kwa mũhiano kwanyu rĩ, marĩ na kura cigana Nyandarua? Toto iria mũraheire president? Tũramũheire 98%. 99%. Nĩ kura ngiri magana maigana ũna. Kwanyu umĩte mwena ũrĩkũ? Umĩte mwena wa Murang'a. Murang'a mũramũhete kĩndũ kura ngiri cigana? Kuma 95 to 98%. Nake kwa Mũmbi na Njenga kũu ira mita ĩrahũraga milioni ĩmwe full. Nĩ ũkuona mheshimiwa Mũmbi Ng'aro ũrĩa tũkoiga atĩrĩrĩ, twathiĩ gũthurana ũingĩ witũ nĩ ũyũ nĩ ũndũ wa gĩtũmi gĩkĩ, nĩ tũrenda ũhoro wa bara, tũrenda ũhoro wĩgiĩ health care. Ũndũ ũcio nĩ ũgatũma, nĩ ũgacenjia siasa citũ cia bũrũri ũyũ witũ wa Kenya, tondũ kũratuĩka wa eke tuge ũrimũ ũyũ na haro ĩno nĩ rĩrĩa ndũrĩrĩ ici ithano igatuĩka de-ethnicized. Twĩna Mũgĩkũyũ, twĩna Mũbaruya, twĩna Mũjaruo, twĩna Mũkalenjin na Mũikamba. Atĩ tũngĩthiĩ gĩthurano gĩothe rĩ, nĩ them versus us, nĩ arĩa na ithuĩ. Atĩ issues ikaga, ta rĩu ũhoro wĩgiĩ nurses nĩ ũrĩire, mathiĩte thikũ 120, no gũtirĩ mũndũ ũraria ndeto icio. Andũ maroria atĩrĩrĩ, mweri 26 rĩ, nĩ ithuĩ kana nĩ arĩa kana nĩ atĩa? Nĩ atĩa hihi kũrĩ ũgĩ ũgethete thĩinĩ wa tũngĩhũthĩra bũrũri witũ wa Kenya? Kana nĩ kĩaritũha? Gũthiĩ gwakwa nja rĩ, nĩ kũnduĩte a better Kenyan. Ona nĩ kũnduĩte Mũgĩkũyũ mwegega kũrĩ ũrĩa ndarĩ. Nĩ ũndũ ũgatuĩka nyina wa rũrĩrĩ. Ndimenyete kana nĩ nguoribaĩte. Ũkĩrĩ Mũmbi na Mũmbi rĩ. Nĩ njĩragwo na president wa Uganda anjũririe rĩmwe, akĩnjũria Mũmbi, you are the mother of the Kikuyu tribe. Ngĩmwĩra, so they tell me. Akĩnjũria, what are you doing in that Jaluo chama? Ngĩmwĩra, you mean we have exported our bad manners? Tũgĩgĩtwara ngano ũguo. Koguo nĩkĩo ndĩrakwĩra nĩ anduire a better Mũgĩkũyũ. Na minister wa EAC wa Uganda nĩ prime minister, second prime minister. It is in the Hansard. Onake anjĩtaga ũguo wanjĩta. Koguo nĩ rĩtwa rĩega, na gũkorwo kũu nĩ kũhete exposure itangĩagĩire. Na nĩ thiĩte ngĩroraga mabũrũri macio mangĩ versus rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ. Kũrĩa Tanzania rĩ, nĩ njũĩ nĩ mũiguaga rũrĩrĩ rwĩtagwo Chaga. Wachaga. Rũgwetagwo mũno, nĩ rũkuhanĩrĩirie mũno na Mũgĩkũyũ. Nĩ arĩmi, nĩ aruti wĩra, nĩo ene biacara icio tũragweta na njĩra nene mũno. No wathiĩ ũtongoria-inĩ wa bũrũri, nĩ ũkũmaga mũno, nĩ ũkũmaga thĩinĩ wa ũtongoria wa bũrũri ũcio. Nĩ ũkũmaga tondũ kũu nĩ kũrĩ a coded message mathomete kuma kũrĩa kwanakorwo na ndũrĩrĩ iria nene ituĩkaga ciaingĩra ihinyagĩrĩria andũ arĩa angĩ. Andũ acio ta rĩu ũngĩnjũria president ũrĩa ũrĩ kuo nĩ wa kuma rũrĩrĩ rũrĩkũ ndingĩmenya tondũ ona kũũria nĩ ta kũũria kĩũria kĩa ũrimũ. Ona ũcio ũrarĩ ho ndiũĩ nĩ waku, ona ũcio ũngĩ warĩ ho na nĩ tũcemanagia nao, no ndũngĩthĩa kũũria mũndũ tondũ ũgũ sound silly kũũria. Wathiĩ gũkũ Uganda nĩ ũiguaga Baganda nao rĩrĩa marĩ kuo na nĩ waingĩ, no wathiĩ bũrũri-inĩ nĩ mahanire ta mekwĩhitha ũtongoria-inĩ, makĩhitha na andũ angĩ nĩ ũndũ wa kĩrĩa magereire. Kũrĩa Rwanda na rĩmwe nĩ njugaga hihi mwĩke program kuo, mũthiĩ mũgĩceraga mũkĩiguaga history ya andũ acio mekuo, mamũhe a living experience ya Tutsi na Hutu, mũmenye atĩ rũthuro rũrũ twĩna ruo gũkũ rũrehagwo nginya nĩ mohoro, nĩ station cia mohoro na magathĩti na ateti ta niĩ na Faith na irumi icio tũratwara mũingĩ-inĩ. Rĩu gũkaya kũhana atĩ mũndũ ũrĩa ũrarumana mũno rĩ, nĩwe njamba ya rũrĩrĩ, ũndũ ona ũngĩkona video ĩyo mĩaka 100 wĩrore we nĩ ũgaconoka. Ona wĩrore ũndũ wekagĩra mbunge wĩ mũkũrũ na umĩte kuo nĩ ũgaconoka. Ndeto icio nĩ cionekete mabũrũri macio mbere ĩyo, no ngahoya Ngai ngoiga probably rĩu nĩ hingo tũkũnindi gũikara thĩ twarie tũrĩ ithuothe na tũthiĩ iria ciĩtagwo bare minimum, tondũ kĩndũ kĩrĩa kĩratũthumbũra gũkũ ti gatiba njũru, ti ũtongoria mũũru. Faith auga wega mũno atĩ atongoria gũtirĩ hingo matagakorwo mekuo, ona hingo ya kwarĩa mũmwĩtaga Wango wa Makeni na macibũ nginya marĩa mbere ya ũkoroni marĩ o kuo, na mabũrũri mothe thiĩte nĩ ndĩmakoraga kuo. No standard ya ũtongoria nĩ tũmĩrijucĩte ĩgatuĩka kĩndũ gĩtarĩ bata, atĩ we warumana rĩu, we warumana mũno ona nĩ ũgũthurwo tondũ we wĩ njamba ya bũrũri, nĩ ũrĩa ũrumanire na gũtirĩ kiugo ũtangĩtemania. No atĩ rĩu acio nĩo heroes, atĩ we nĩwe mwarĩrĩria, atĩ nĩwe mwarĩrĩria. Koguo rĩ nĩ tũkũnindi ona makanitha ona ndini ciũke twambĩrĩrie another bare minimum, atĩ mũtongoria rĩ arĩkoragwo arĩ kĩ mũtongoria ta Faith arĩ hau arĩ ta mũtumia wa county, onake ndageterere mũndũ ũngĩ athondeke rules, agie na mĩhaka yake, oige nĩ mũragĩthurire rĩu ndĩ mama wa county, macio maũndũ ndingĩka tondũ ndiĩtĩkĩrĩtio. Koguo no mũhaka ona ithuĩ ta atongoria tũ take personal responsibility, tũige standard, tuge o ũrĩa mũndũ biacara-inĩ augaga atĩrĩrĩ, gũkũ nyendagia gĩtheri na ndingĩendia kĩbuthu na ndingĩendia kĩndũ kĩu, ũyũ ũrehaga indo kĩna mbũca. Mũndũ nĩ tũgĩe na personal responsibility, tuge ũũ ndingĩka, akorwo gĩkĩ nĩkĩo kĩrĩtũmaga atumia mandũnge makĩinaga Faith nĩ ũndũ nĩ ũranumire rĩ, rekei twarie tũtige maũndũ macio. No hihi tiguoya ndĩrekĩra andũ, no njũĩ atĩrĩrĩ, mabũrũri marĩa mangĩ thiĩte rĩ na ngona rĩ, ona ndũrĩrĩ iria ingĩ irĩ bũrũri ũyũ rĩ, nĩ marĩ structures. Kũrĩ maũndũ mũtumia wa mĩaka yakwa atangiuga, ona gwa Gĩkũyũ nĩ kwahanaga ũguo, nĩkĩo kwarĩ Kang'ei, nĩkĩo kwarĩ Nyakinyua, nĩkuo kwarĩ you know. No rĩu rĩ nginya mũirĩtu wa mĩaka 20 rĩ nĩ aretwo kĩ maitũ wa county. Na ũgĩgakinya hau rĩ, ũngĩciria maitũ na thutha ũrĩa kwahanaga onawe Njenga, generation itũ tũgĩkũra gũtiarĩ nyina wa mũndũ ũmwe. Na ngwĩciria hau nĩho tũtereire ikinya. Hatiarĩ nyina, gũtiarĩ nyina wa mũndũ ũmwe kana ithe wa mũndũ ũmwe. Mwana angĩakorirwo nĩ mũthuri na kũu agĩka ũru, mũthuri ũcio akunyaga mwana ũcio ciero ciero nakerwo ndũgeke ũru. Ũmũthĩ ũyũ ingĩthiĩ ngore mwana wa nyina wa ng'ania akĩnyua njohi kana akomete bara, njugaga atĩa? Mũciĩ ũrĩa rĩ mationagia ciana ciao kĩ mĩtugo mĩega. So also ithuĩ ta Kenyans nĩ twagĩrĩire gũcoka harĩa twarĩ nĩgetha twarĩrie ciana citũ iria irakũra, tũcoke hau nĩgetha bũrũri witũ ũcoke ũrĩa warĩ hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Na tondũ Ngai nĩ atũrathimĩte ndagĩka ĩno rĩ, twĩna irio cia mũgũnda, twĩna mabiacara maitũ tũreka nĩgetha mahote kũrutĩka, na nĩgetha tũkiuga atĩ ta rĩu mũthuri ũyũ mũrata witũ atwaraga andũ arĩa marenda biacara China, na nĩgetha nake akorwo akiuga atĩ ũmũthĩ ũyũ no oe tũkarati twa Kenya tũtwarwo China. Nĩguo tũtue bũrũri ũyũ witũ nĩ industrialized, tondũ unless we get industries here in Kenya, ta rĩu gwitũ Nyandarua twĩna waru, unless tuwongerere value addition ũndũ atĩ tũngĩhota kũ package waru ũcio tũũtware China kana tũthondeke. Ta rĩu ũngĩũka gũkũ Nairobi, ka juice gaiki tu ga karati, atĩ carrot juice, carrot juice ĩrĩa ĩrerwo nĩ healthy drink, ĩyo tu mbeca iria ciothe ũragũra nĩ nyingĩ biũ, whereas kũrĩa karati tũrahe ng'ombe kũndũ kwarathurwo atongoria, kũndũ kwĩna atongoria. So the thing is, no mũhaka as a country tucoke hau tuge atĩrĩrĩ, how do we bring industry? Tũngĩrehe industries atĩa? Tũngĩambĩrĩria industries atĩa gũkũ gwitũ Kenya nĩgetha akorwo nĩ mbeniko icio tũkũragia cigatuĩka atĩ nĩ ikũthiĩ China ĩyo? Tũgĩtwara, tũgĩthiĩ kũgera kanyamũ kamwe ga China rĩ, tũgakorwo nĩ tũratwara indo tũgatwara na kũu tũkĩrehe ciana kũrĩa, akorwo nĩ kahũa taguo, akorwo nĩ macani taguo, no ti gũthiaga kũrehe indo ciothe na gũkũ. Ta rĩu ndĩrona slim tea, anga green tea, anga ciothe gũkũ, nginya nginya matumbĩ. Na mũreka atĩa? Mũreka atĩa kũ guard market ĩno ya Kenya indo ciage, tondũ nĩ ũragĩtwara andũ, mũndũ ũyũ nĩ egũthiĩ gũtũiyũirie maria gũkũ marategwo thamaki, no nĩ ũraigua kwĩ thamaki ĩrarehwo yumĩte China, nĩ ũraigua atĩ kwĩ mũcere tũreheagwo nyingĩ wa plastic, wa plastic tũrareheirwo. Na inyuĩ nĩ inyuĩ ahũri a biacara, na nĩ inyuĩ mwagĩrĩirwo nĩ kũ guard indo cia Kenya. Andũ arĩa othe tũtwaraga China matirehaga indo iria ciproducagwo Kenya, especially for andũ arĩa nĩ ndwaraga, mathiaga kũgĩra indo iria itarĩ Kenya. Na of course indo icio no ithondekerwo Kenya. Nĩ ta irĩkũ? Mekũgĩra kĩndũ ta macini, mekũgĩra kĩndũ ta nguo, mekũgĩra kĩndũ ta electronics. Of course ũguo tũrauga nĩ tũkwenda tũ industrialize to an extent, to nginya tũgĩre indo icio na kũrĩa, either tũgĩre macini tũrehe gũkũ tũhote guota gũthondeka indo icio gũkũ. But for that to happen, thirikari no nginya ĩrute wĩra nĩguo indo ta kĩndũ ta thitima, cost of production ya Kenya ĩkoragwo very high, kana ĩkoragwo igũrũ mũno, such that ũngĩ produce kĩndũ Kenya gĩtingĩhota gũ compete na kĩndũ kĩrauma nja. Rĩu koguo hau tũngĩhota kũruta wĩra na thirikari, tũhote kũrehe cost of production ya indo nyingĩ na cost of labor yũke thĩ, nĩ tũkũhota gũ-compete effectively. Hena kĩũria tũngĩkũria tondũ rĩrĩ Michael, ta rĩu ũthiĩte ũtwarĩte andũ China mĩaka ta igana ũguo? Ta mĩaka tena. Mĩaka tena. Ndagera gĩkwĩyũria atĩrĩrĩ Michael, mathĩna ma bũrũri ũyũ nĩ tondũ atĩ tũtonyaga gĩthurano-inĩ ta ũrĩa ng'ombe itonyaga mũnanda. Ũguo no ũririkane itũra rĩrĩa koragwo na mũnanda, mũnanda wa Wednesday wakoragwo hau Kĩbĩcĩkũ, gwitũ wakoragwo harĩa gakanga thukuru hau Kĩbĩcĩkũ nĩho harĩ hau kamũgitĩti. Ũkarigwo atĩrĩ, tũgĩthiĩ gĩthurano rĩ, tũthiaga nĩ tondũ wa ũndũ ũmwe, tondũ ta rĩu andũ acio ũtwaraga kũrĩa China na Turkey na kĩrĩ, thamu ndĩronire andũ arĩa aingĩ maragĩra indo nĩ atumia, no tũreka ũtuĩria nĩkĩ? Ũrakora nguo kĩ iratũ irehagwo mũno nĩ atumia na Dubai. Acha hena gĩtũmi kĩngĩ hena gĩtũmi kĩngĩ no kĩu ti kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Atĩ andũ acio marathiĩ kuo rĩ maga kũgĩa na a memorandum ya kuga atĩrĩrĩ harĩ thirikari ĩrĩa maiko tũgathura mwaka ũyũ rĩ turona no thitima na kĩrĩa kĩngĩ toguo agweta ũhoro wa nguo gũkũ twanakorwo twĩna iganda cia baba na igĩkua ũhoro wĩgiĩ iratũ ici iroka iratuĩka nĩ cia plastic twĩna njũa tũrona ng'ombe ĩrauma ciringi 500 na gũkũ acio mathiaga China na kwa amwe mageraga iratũ Egypt arĩa angĩ nao magathiĩ take na kũrĩa kũngĩ magĩte kũgĩa na ũndũ ũmwe memorandum kuga atĩrĩrĩ president ũgĩthiĩ gĩthurano kana mũtongoria wa opposition rĩ ũngĩũka thirikari-inĩ tũrona maya na maya na maya nĩmo tũngĩenda gũteithio handũ ha gũtwaraga mbeca ici ciothe na kũu nja rĩ tũkorwo tũraci invest gũkũ na tũgathondeka mawĩra kwĩna meciria macio nĩkĩo ndauga atĩ tũthiaga gĩthurano ta kũingĩra mũnanda. Na hau nĩho mheshimiwa Mumbi akugĩte atĩrĩrĩ ta bũrũri rĩ nĩ tũkwenda tũgĩe na conversation ya kuga atĩrĩrĩ a national conversation, a national conversation. What is the bare minimum na tũthirwo na tyranny of numbers. Aya rĩ kĩama kĩu kĩao gĩa kũgĩra indo China rĩ na gũtwara andũ rĩ nĩ aigana maingĩria kanjũra MCA matingĩingĩria kĩama kĩu gĩtingĩkinyia andũ 7,000. Ona the national conversation ingĩra nĩguo ndĩroiga atĩrĩrĩ wona wathiĩ ũgĩsegmentaga ũkauga ũyũ na andũ arĩa magĩraga indo China nĩ magĩe na mũkataba na thirikari atĩ magatwĩkĩra atĩa andũ arĩa mareka campaign rĩ matikoragwo na bata hingo ĩyo na mikataba ĩyo MOU cianandĩkwo na andũ marĩkia kũingĩra igaikio kĩoro na ona conversation ĩngĩ tũ have rĩ nĩ na bũrũri wothe na tũũrie atĩrĩrĩ for example no tũgĩe mũndũ ta the smallest tribe nĩ tũgĩtwo ta Teso becoming a president Elomoro kana Elomoro becoming a president and what will be na another smaller tribe also becoming a president. So I think that's the kind of conversation we have so long as now andũ othe nĩmekũmenya interest cianyu nĩ well guarded irrespective of whoever is the president. No twagire kũrora njĩra ĩyo kana gwĩkĩra institutions hinya nĩ rũrĩrĩ kana nĩ institutions andũ aingĩ kana anini rĩ that is not the point. The point here is tũnyitane ta ũrĩa rĩu thirikari ĩkĩte ndagĩka ĩno na nĩ ndĩrona hau nĩho tũrathiĩ. Mĩaka ĩrĩ mĩthiru rĩ gũtirarĩ thitima kũndũ kũingĩ ona so ona those light industries even those light industries itingĩrambĩrĩirio kũrĩa macinani twĩ hamwe nĩgetha maũndũ marĩa tũrarĩrĩria haha tondũ ndĩrona ta tũrarĩrĩria ũhoro wa biacara na nĩkĩo ndĩracoka ho rĩ tũtige kweherera rĩ ũhoro wa light industries ndũngĩrekĩkire gũtarĩ thitima ĩto nĩ tũranindi thitima. Right now thirikari ĩno ĩra make sure atĩ kũrĩa macinani Wanjikũ ena thitima kwĩna thitima iraingĩra akorwo nĩ anake marenda gwĩka welding nĩ marahota gwĩka akorwo nĩ atumia marenda gũthondeka juices icio tũreka atĩa tũraria ũhoro wacio nĩ megũthondeka na nĩkĩo tũrauga atĩrĩrĩ wona temperatures ici ciothe cia politics ciathira rĩ at least nĩ tũgũkinya ikinya rĩmwe mbere considering atĩ ona thirikari nayo nĩ ĩrorete mũndũ ũrĩa wa kawaida ikamenya mũtumia ũrĩa arĩte thĩna ũrĩa arĩte thĩna nĩ ũndũ wa kwaga ũteithio ũrĩa angĩrahotire gwĩteithia naguo tondũ onakorwo nĩ kũruga araruga tũmĩgate rĩ kana tũmandathi kana tũrĩa ta keki ũguo rĩ ciĩtagwo ngumu tiga ona ngumu nĩ ekũnidi kĩrĩa tondũ makara one nĩ hinya mũno nĩ gũthũkia environment no twagĩa na thitima mũtumia ũcio nĩ ekũhota kũruga tũkeki kũu endagĩrie tũcukuru mũtumia ũcio nĩ ekũhota gũthondeka tũũndũ na kũu ũguo akendagia akahota gwĩka atĩa kwĩrũgamĩrĩra na nĩ egũkinya ikinya rĩngĩ ahote nginya kwendia indo icio nja. He ũndũ ũratũma na nĩguo ndĩrenda gũkũria ndatĩrĩrĩ he ũndũ ũratũma nyingĩ tũhane ta tũgũcoka kĩeha-inĩ tondũ wa rĩrĩ nĩ tuoe mũgathe president Oya kambuni ciake na family yao iria ciĩ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ na nja wa bũrũri ũyũ. Nĩ tuoe mũndũ ũgwĩtwo Raila Odinga, oya kambuni ciake cia Kabaseed na kĩ kambuni cia andũ aya no irathiĩ na mbere itongoretio no ciana ciao. No mũtumia ũcio waria ũhoro wake macinani ũrĩa nyanya yake ĩtarahota kuma ĩtwarwo tondũ he mũndũ ũrũrũnganire ahinga bara. Nĩ ha tũgacenjia meciria twĩ ta mũkenya? Na nĩho tũrauga atĩrĩrĩ, conversation ĩyo rĩ yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩ national. Tũkuga atĩrĩrĩ, arĩa tũgakinya as a country atĩ gũtirĩ mũndũ ũtangĩtongoria thĩ bũrũri ũyũ na o mũndũ atuĩke comfortable. Ũmũthĩ twĩna tribalism nĩ ũndũ wa kaũndũ kamwe, tondũ ũbilaga mũndũ wanyu angĩkorwo tiwe ũratongoria wĩ disadvantaged. No ĩngĩkorwo atĩ irrespective of whoever is the president, you are okay, your business runs over institutions because it's strong. I think that will answer the question. And the mauga kaũndũ kangĩ, na mauga kũndũ ta Tanzania. Tanzania, the major the Chagas are not in leadership, but they're in business. So, but the leadership of that country ensure atĩ onakorwo nĩo majority and that they are not in politics, nĩ marahota kũruta wĩra wa biashara. Okay. So I think that is a key thing that we need to ask ourselves. Njega nĩ ngũnyitana nawe. Njuge atĩrĩrĩ, Faith nĩ atarĩria wega ũhoro wa thitima. Iwanda icio ciahingirwo a Kikomi, a Rivertex, a iria ingĩ rĩ, ndũmenye ciaranagwo na thitima. Thitima ĩno ĩtambĩtio rĩ, ĩtambĩtio na thogora wa maita matatũ ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũtambĩtio. Mbeca no icio tũtingĩanja, waria rĩ gũgatuĩka nĩ ũrahura thirikari. Na wagweta ta rĩu mũthenya ũngĩ ndĩ wĩra Uganda rĩ, ndĩronire Thika Road ĩhingĩtwo ta mathaa 7. Atĩ Bobo nĩ arumanire. Ndoririe kĩũria atĩrĩrĩ, na niĩ ndaũririe round rĩ, ngĩũria atĩrĩrĩ, rĩrĩa mũhingire Thika Road rĩ na bypass rĩ, barabara icio rĩ na Kiambu Road, barabara icio rĩ ndingĩonire ĩmwe ĩthiĩte mwena wa Nasa. Ona ndĩthiaga kwa Babu ona ĩmwe. Ona ndĩthiaga. Ngĩũria atĩrĩrĩ, andũ arĩa marĩ matatũ-inĩ icio rĩ, mĩrigo mũndũ wakuĩrĩire ambulance tondũ ndĩrĩ na gwa kũgera rĩ, harĩ mũndũ wa Nasa wa affectirwo nĩ economy yao ya affectirwo mũthenya ũcio mĩitũ. Koguo ateti, tondũ harĩ mũndũ wabangĩte ateti nĩguo aumĩre nĩ ara support, tũtireka our priorities right, tondũ wĩra ũrĩa tũrĩ naguo ũrĩa mũnene nĩ wa ũrĩa niĩ ngũgitĩra mwena ũrĩa ndĩ wĩikare ũnyitĩrĩire rũthingo rũu rũratindĩkwo na kũrĩa ũrĩ. Na haha nĩho ndĩroiga atĩrĩrĩ, korwo no twĩtĩkĩre gũikara thĩ, mũndũ ũyũ ũkũragia karati itige kũgũrwo nĩ bamĩrĩ icio igũraga igatwara China, tondũ na rĩu Faith twauga tũtware China, mũtumia ũcio ũgũra wĩkaga atĩ ũkũragia tiwe ũgũtwara, please my sister, ĩkũgũrwo nĩ mũndũ ũngĩ mũnene ona mũnene kũrĩ ũyũ, atware kũ apart atware China na rĩngĩ ona acokie. Na nĩ tũgwĩka maũndũ tũtirĩ hingo tũrĩ twetĩkĩra, na nĩ ihinda rĩkinyĩte Njenga tũikare thĩ to dialogue as a country, tũrie a national conversation, a national conversation na guidelines cia conversation ĩyo ciothe ire constitution inĩ itũ ire ho, tondũ nĩ identified we Kenyans, na Kenyans ti Mũgĩkũyũ, na Kenyans ti acio atano ndaigua twatarĩrwo atĩ nĩ wanene. Kenyans rĩu ona tũtirĩ 42 tribes, tũrĩ more than that. Ngwĩciria nĩ ũtarĩte ũkona nĩ ciongererekete ingĩ ta ona kĩrĩa marĩ okuo Makonde na nĩ mongererekete. Rĩrĩa tũrĩtĩkĩra gũikara thĩ twarie, niĩ menye atĩrĩrĩ, no nĩ ũhoro ũnjĩkagĩra kĩeha mũno. Nyonaga andũ a biacara, tũraria ũhoro wa biacara, so long as biacara nĩ njega, maũndũ macio mangĩtigana namo. Let me remind you one thing. 2008 tũgĩka ithurano cia 2007, GDP ya Kenya yakũraga na 8%. Nĩguo mweri ũmwe twaharaganirie GDP ĩyo ĩgĩthiĩ almost zero. What didn't we get right? We have never gotten our politics right. Tondũ twaragia o biacara, twaragia kĩ? O biacara. Mũndũ ũrĩa ũtũraga aiguaga arĩ marginalized rĩ, tũtirĩ tuoria nĩ twa are we talking, are we discussing, or do we talk to him? We ũrĩ mũgũta, ithuĩ tũrĩ nĩ matũiguagĩra ũiru na maũndũ macio. By the way, njiguaga nginya Uganda, njiguaga nginya Tanzania, atĩ Tanzania nĩ matũthũire, na ndanakũrehera ndeto haha ngakwĩra. Nĩ twĩyũragia gĩkĩ twendagia rĩ, kĩrĩa andũ moĩ rĩ, is that what we are? Kĩu nĩkĩo andũ tuonaga. Koguo nĩ tũikare thĩ twĩthikĩrĩrie nĩguo tũmenye ũrĩa tũkuma thĩna-inĩ ũrĩkũ, tũkuma thĩna-inĩ ũyũ. Na kĩa mũico njuge atĩrĩrĩ, niĩ ta mũndũ wa biacara rĩ, nĩ ndutĩte mwana wakwa nĩ agwĩka biacara na mũchinese na ũngĩ wĩ Dubai, na makĩaragia rũgha ĩmwe, maragia na kompiuta, makĩaragia na moko, magĩtaranaga ũguo ta andũ ta bubu, na nĩ maiguanaga, nĩ maiguanaga. So long as nĩ kĩ? Nĩ biacara. Nowe inyuĩ ndirutĩte mwana wakwa ũrĩa angĩikarania na ciana cia ndũrĩrĩ iria ingĩ gũkũ bũrũri ũyũ. Rĩa mũico njuge, ithuĩ ta atongoria rĩ, tũkiaragia maũndũ macio rĩ, tũraria o ũrĩa ciana tũtaramaruta, but what example tũrahe ciana citũ atĩ ũguo ndũgeke, niĩ ndingĩka, ithuĩ no ithuĩ twĩkaga. No nyende kuongerera handũ, gũ correct handũ hanini tu, handũ hanini. Tekĩona tũkĩkũrũngaga rĩ, Maiko rĩ, twĩna ndarora haha ndona tũrakorirwo tweka devolution rita rĩa mbere, twĩna counties tukauga kwa mũhiano ta mbeca iria ũrokire kwanyu Nyandarua mũrĩ inyuiki mũkaheo mbeca mũrĩ inyuiki. Ndonaga county cia rũgongo rũrũ nĩ makĩria ma kĩndũ bilioni 180, ũngĩrora bũrũri-inĩ wothe rĩ, makĩria ma a trillion irakorirwo ciatwarwo thĩinĩ wa makaunti. Ngĩrauria atĩrĩrĩ, kũrĩa Mũmbi makoragwo kwa Iara rĩ, kwĩna population ya 161 million, rĩu ũratiga China ĩyo ĩrerwo Maiko. Ngĩũria atĩrĩrĩ, tondũ nĩ mwathurwo Nyandarua rĩ, na kũrarĩa angĩ meno, nĩ atĩa mũreciria atĩ Nyandarua ta Nyandarua rĩ, tiga rwĩmbo rwa nĩ ng'ania tũgathura rĩ, indo iria mũroka nĩ atĩa mũngĩtigĩrĩra atĩ nĩ mũgũteithia indo iria mũraruta kuo nĩ mũratarget East Africa Community, tondũ nĩguo tũraria mũthenya wa ũmũthĩ? Faith. Thank you. Mũiria njoketie hau, ngwendaga gwĩka tu a point of correction hanini. Ithuĩ ta atongoria arĩa tũthurĩtwo, inyuĩ mũrathuri, ithuĩ tũrathurirwo, hĩndĩ ĩyo my sister arauga nĩ kwahingirwo bara, no nyende gũkwĩra gũtirĩ mũndũ ũtaturirwo Kenya mzima. Hĩndĩ ĩrĩa nyina wa Uhuru arumirwo, gũtirĩ mũndũ ũtaturirwo hau, gũtirĩ mũteti waumĩrire kwĩra andũ mahinge bara, nobody. Nĩ andũ maiguire ruo na makiuga enough is enough. Na katiba itũ nĩ ĩgĩtĩkĩrĩtie mũndũ no eke demonstration na picketing. I think they were just saying ithuĩ nĩ twanoga irumi Kenya, nĩ twarega, nĩ twaregana nacio. Hau ngwĩciria nĩ nda clarify. Ti ithuĩ, ti ateti. Tũtingĩgwĩtĩkĩria kũrana niĩ mwene Faith rĩ, niĩ nĩ ndathiaga, Maiko, nĩ ũkũrikana ngĩkũhũrĩra thimũ, ndathiaga Rũirũ. Niĩ mwene ndaikarire mathaa 4 harĩa Gĩthũrai, rami nĩ yacinirwo, Kiambu Road matawa magĩthũkio, ona Juja, ona Juja bypass, na o kũu kwarĩ na mĩkora yaiyaga andũ. Ndiũ kana nĩwanyitwo, ndĩrageria kuga, ndageria kwĩyũria atĩrĩrĩ. Ona ndatheka tondũ wa message yoka atĩ Ndĩritũ Ihũra njamba ya wĩra na Mike Njenga na ageni a ũmũthĩ, nĩ SMS ũguo Mũmbi auga nĩma babu arumana nĩ bara cia Central ciahingirwo na atumia magĩkua ngui na rĩthũ magĩtiga mawĩra mao. But my question is, ũrĩa ũrĩa warumwo kana family yake ndaumĩrire? Ta rĩu ũngĩathire haha Gĩthũrai rĩ, ngũrĩ kĩndũ ngũrĩkia hau ngũrĩhe rĩ, niĩ Maiko, tondũ twaikarire thĩinĩ wa traffic rĩ, twĩna mũthuri mũrata wakwa wĩtagwo Paũlũ rĩ, to me kwarĩ na mĩitũ na njĩra ĩno maumaga ndũĩ rĩu nĩ mũkĩhingĩrĩirio bara, moimaga kũrĩa mũkĩra ũrĩa wa Gĩthũrai, magoka na taĩri magakia makora magacoka harĩa kwĩrorera o rĩngĩ. Ndika Maiko ndona magoka makarehe taĩri makagwatia makora makarũgama harĩa magaikara ũguo. Nĩguo ndĩrauga Yarĩ message ĩrĩkũ? Tondũ kwĩna mũndũ ũgimaga Murang'a na ambulance na agĩkuĩra bara. Nĩguo maũndũ macio mothe ti mega. Niĩ ndirama support. I'm not supporting. What I'm clarifying is ithuĩ atongoria tũtiaumĩrire tũkĩra andũ aitũ demonstrate. Na mũtiamerire no wrong. Nĩguo maiguire. No, but actually, and let me tell you, immediately, like us, we were in Nyandarua saying this is wrong. Yeah? Arĩa angĩ magĩthiĩ kwao, arĩa angĩ magĩthiĩ kwao, and immediately demonstrations icio cigĩthira. Gũtuĩka It's gũtuĩka because kwĩna mũndũ warũgamĩte kanjũra autire wĩra nĩ ũcio. ũndũ ithuĩ nĩ twatuĩkire a stand ta atongoria arĩa mathurĩtwo kũrũgama kwĩra andũ aitũ tũkĩamba tũkĩhũra gĩko kĩu tũgĩcoka tũkĩra andũ aitũ demonstrations ticio cigũtũma kĩ. Ũrĩ wakorwo mũcemanio-inĩ wa andũ marumanaga na nyonaga marumanaga mũkirĩte. Good. Twarũgama rĩ, twarũgama kũ defend that rĩ. No ndauga atĩrĩ ithe press mwĩkĩra ũrĩ igũrũ mũndũ akoka akanũnũrĩka na nyonaga ona inyuĩ mũgĩtheka kana nĩ mwena wa NASA kana nĩ mwena wa Jubilee. Let me tell you, naguo mũingĩ rĩ ũkĩhũraga thĩ. Ĩhĩ, ona ithuĩ nĩ tũĩ na nĩ tũiguaga ũru na nĩ twĩranaga haha ti hega, haha ti hega. Atagĩtunyagwo kĩmero athiagwo na mbere na kũruma. Reke itwĩkĩrie ndagĩka ĩmwe tũkorwo na imenyithia cia wonjorithia tabarĩra ya Kĩmũrĩ. Mũthenya ũmũthĩ tũrarĩria ũhoro wa ũteti na wonjoria na tũkorania ciũria nyingĩ mũno, tũkorania atĩrĩrĩ atĩ o ateti aya tũkĩraga rũcinĩ kũhũrĩra hĩ, arĩa angĩ tũgokĩra tũgakua atĩ mũndũ ndĩronire gwatuĩka atĩ ũthure ng'ania ũthure Ngai. Andũ mandĩkĩte mũno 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 o ateti aya tũkoragwo tũkĩhũrĩra rĩ, ũririkane biacara ciao no irathiĩ na mbere na we Ciana ciao ciĩ rũraya. we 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 ũhandaga nyanya na ndania hau mũkahinganĩra bara ndũngĩhota nginya gũtwara indo marigiti. Tabarĩra ya Kĩmũrĩ tũikĩrie na mũthiĩ na mbere na kwaranĩria na ithuĩ na njĩra ya Facebook, Twitter, SMS ndĩrona ciĩ nyingĩ mũno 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 mũno. He mũndũ ũrangĩthekie mũno haha aretwo Grace Wangeci arauga ngũrie Mũmbi atĩ kana kwa ihinda tu rĩa kiumia kĩmwe no ũsupport Jubilee. No igua ũrĩa uga tũikĩrie tũgũcoka Na ndonarĩa marĩgu. Kahinda gatarĩ kũnene.